Kũringana na Sabina gũtirĩ gĩtũmi kĩiganu kĩa arutwo kũgĩa na grade ya igũrũ ĩrĩa ĩtangĩcoka kũmaguna mũtũrĩre-inĩ wao, kũrĩa ningĩ ahinyĩrĩria aciari na arutwo kũhĩmbĩria maũndũ mangĩ maguna thengia ya kwĩhoka gĩthomo tu kĩa mabuku. Na kuona rĩu Sabina nĩ arathurirwo kamĩtĩ-inĩ ya mbunge ya ũgima wa mwĩrĩ, na augite nĩ mekũhũrana na ungumania ũrĩa ũkoretwo rũhonge-inĩ rũrũ nĩguo gũtigĩra mũingĩ wa bũrũri ndũnaga ndawa na gũtigĩra andũ arĩa akũrũ nĩ maheo ũtungata wa ũrigitani wa NHIF. We will be following and we will be doing an audit. We also want to make sure that the universal health cover is going to be a reality to all Kenyans, especially to the senior citizens starting from 70 years and above. Sabina araragio kanitha-inĩ wake wa Mbeũ kaunti-inĩ ya Murang'a, kũrĩa arakũngũyagĩra thigũkũ ya Kirithimathi na andũ arĩa akũrũ, kũrĩa aramaheire irio na indo ingĩ, na oho kũria mũingĩ wa bũrũri kũgĩa na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Maya mokĩte rĩrĩa atongoria angĩ matongoretio nĩ minista wa maĩ Eugene Wamalwa, onao mateteire minista wa githomo, makiuga marĩ na mwĩhoko nĩ kũgacĩrithia rũhonge rwa githomo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjiru wa Njuguna.